tutakayotamka siku ya leo ni kwa ajili ya taifa hili mfalme, maana tumeipokea kutoka kwa serikali. Naomba ya kwamba ukayafuate, naomba ya kwamba ukayaandame na ukayatimize, maana wewe ndiye Mungu. Tunapoanza msafara huu twajikabidhi mikononi mwako, na tunashukua nafasi hii Bwana, kama vile Joshua na watu wake walipitia katika mji wa Jericho wakaweka kila aina ya ukuta chini, nasi tunatangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba msafara huu unaenda kuangusha kila ngome za ufalme wa giza ambazo zimekita mizizi katika taifa letu Bwana, na haswa kwenye mkoa wa Kati, maana wewe ndiye Mungu. Tunaombea serikali hii ya kitaifa ambayo imetukabidhi bendera hii. Asante kwa sababu ya senior chief Bwana, ukambariki na ukamzidishie wema wako na fadhili zako. Tunaomba wema wako uwe pamoja nasi tunapoanza jambo hili mpaka tamati lake, na ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na tumeamini. Tuseme amen. Amen. Wapi shangwe na vigelegele? Leo nitwahingũra mahoya macio abadi tuyũke mbere. Mwathani rĩu nĩ gũtwĩtĩkĩra rĩu tĩri ũyũ Baba, ndũkwaria kĩrumi, ndũkwaria mathĩna, ndũkwaria mĩrimũ, rĩu ndungata ciaku twoya moko na igũrũ waiga bũrũri witũ hone thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Naigua Ngai akĩndeithia ithuothe tũturie maru, turiai maru, kwĩna ũndũ Ngai arenda kwĩyonania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We Ngai wale marĩ muoyo, waigire andũ aku Ngai mangĩkona mehia mao na matuĩke kwĩnyihia na matuĩke gwathĩka, nĩũkahonia bũrũri wao, nĩũkanina kĩng'ũki. Twaturia maru maitũ barabara-inĩ tũgĩgũthaitha Jehova, tondũ bũrũri witũ Ngai nĩkũgĩte na kĩng'ũki kĩrĩa gĩtũmĩte andũ matukanĩrwo kĩmeciria, tũrokanĩra mũndũ na mũrũ wa ithe. Jehova nĩtwagũthaitha tũturĩtie maru maitũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩtwagũkaĩra, nĩtwagũkaĩra. Twoya moko na igũrũ, twoya moko na igũrũ, twagũthaitha Jehova, wetĩkĩra gũtũigua nĩ tondũ we wĩ mwega. Rĩu tũkiuma itĩna rĩrĩ tũthiĩ kĩwanja-inĩ gĩa Kamũkũnji tũkũrĩ arĩa angĩ makinyĩte. Tulikusudia na tukaomba kwamba siku ya leo Bwana atuwezeshe na tuweze kufika katika hii maeneo ya Nyeri County na ambao ndio mkoa wa katikati ama the headquarters the central part of our country Kenya. Na kwa hivyo tunataka tuchukue nafasi hii officially tuweze kupatiwa bendera na serikali yetu ya taifa ambayo imesimamiwa na Madam the senior chief, na ili tukikabidhiwa bendera hii kutoka hapo tutaomba, na kutoka hapo vile tulikuwa tumepangana hii baadhi yetu itangulie na mambo yote itakuwa sawa. Na kwa sababu tuko hapa na nabii wa Mungu ambaye ni Prophet Maina wa OTC, tunaenda kuipokea bendera hii pamoja naye, na kutoka hapo tutaanza safari yetu baada ya kuongoza kwa maombi na njika hii tunao turadhiba. Kwa hivyo karibu bwana senior chief.
Madam, pole. Madam, seriously. Amen. Piga makofi. Ikiwa tumeshika hivyo, nataka tuombe ombi na pamoja asimamie serikali. Tuombe ombi la kuweza kukabidhi taifa hili mbele za Bwana. Anaonya ndege huborio maitho ni aria mahubira munyitere hau. Hebu tuweze kuomba. Reke ituhoye. Mwathani thiini wa ritwa itheru na ria murere ya Jesu, ni twagucokeria ngatho na ni twagutia we uturaga tene na tene. Ni wega ni tondu wa muthenya wa umuthi Ngai utumite ukoro ho, na riu ni tukite nigetha tuhoere bururi uyu witu wa Kenya. Wanengero bendera ino ni thirikari itu Mwathani, na ili ikawe ishara ya kwamba wamekabidhi serikali mikononi mwa watumishi wa Mungu, na ili Bwana wa uzima na wa ajabu tukaweza kusimama kwenye pengo na kuombea taifa hili. Hii bendera tunapoipokea Bwana, naomba ya kwamba ukatupe nguvu, uwezo na mamlaka. Maneno yote tutakayotamka siku ya leo ni kwa ajili ya taifa hili Mfalme, maana tumeipokea kutoka kwa serikali. Naomba ya kwamba ukayafuate, naomba ya kwamba ukayaandame na ukayatimize, maana wewe ndiye Mungu. Tunapoanza msafara huu twajikabidhi mikononi mwako, na tunashukua nafasi hii Bwana, kama vile Joshua na watu wake walipitia katika mji wa Jericho wakaweka kila aina ya ukuta chini, nasi tunatangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba msafara huu unaenda kuangusha kila ngome za ufalme wa giza ambazo zimekita mizizi katika taifa letu Bwana, na haswa kwenye mkoa wa Kati, maana wewe ndiye Mungu. Tunaombea serikali hii ya kitaifa ambayo imetukabidhi bendera hii. Asante kwa sababu ya senior chief Bwana, ukambariki na ukamzidishie wema wako na fadhili zako. Tunaomba wema wako uwe pamoja nasi tunapoanza jambo hili mpaka tamati lake, na ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na tumeamini. Sema amen. Amen. Wapi shangwe na vigelegele? Leo nitwahingura mahoya macio abadi tuyuke mbere. Badi yuke thutha witu andu acio angi makorwo hau orocio ukorwo wi mwega muno getha ona tumutongorie muno na iu mugituhe nyimbo ni ndaigua Ngai thiini wanyu na njira nene oguo ndaigua mugika practice haria ndio maundu macio makorwo me mega tungatari hapo niko sawa, tunaweza anza sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Andu a Nyeri mwathani agoco. Amwena thutha mwathani akumio. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Ngai mwega. Thengiũ mũno nĩ twakena mũno andũ a Nyeri tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũnyita ũgeni. Tũkĩte gũkũ na ũndũ wa mahoya ma kũhoera bũrũri. Nĩnjũĩ andũ aingĩ mananjigua, angĩ makanyona, angĩ makĩmenya na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩtagwo Reverend Maina wa OPC. Nĩmũmuonaga? Mũthikagĩrĩria mũno. Ngai na guoko ũguo njĩtĩkie. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Ngai amũrathimĩra mwĩke wega. Tũkĩte gũkũ mahoya. Tũrenda tũhoere haha, ona twaima haha twathi kĩwanja ka mũkũnji mwĩtĩkĩre mũke tũhoe twĩ hamwe, tũhoere bũrũri witũ mathĩna marĩa mekuo, na nĩ tũrĩ na wĩtĩkio atĩ mũcaara ũrĩa twĩ naguo thĩinĩ wa bũrũri nĩ ũgũkinya mũico thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Aithe ti wega? Rekei tũhoe. Jehova Ngai ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo we mwene hinya wothe, nĩ twagũtĩĩa Ngai na twakwambararia nĩ tondũ wa wega waku. Kuona mwathani ithe witũ nĩ ũtũkinyĩtie itũũra rĩrĩ Baba, na ndungata ciaku nĩ ciĩtĩkĩrĩte kũigua mũgambo waku. Ũtũũre waigire bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũrabatara mahoya, na we Ngai ũgĩathana bũrũri wa Kenya tũthiũrũrũke tũgĩkaga mahoya. Nĩ twaiguire mũgambo waku waigire mahoya mambĩrĩria Nyeri, na ithuĩ ta ndungata ciaku nĩ twĩtĩkĩrĩte gwathĩka. Mwathani maũndũ marĩa mothe tũgĩkũhoya mũthenya wa ũmũthĩ, twakũhoya wĩ matu-inĩ wĩtĩkĩre kũigua. Bũrũri witũ kwĩna mathĩna maingĩ, andũ nĩ mararĩra Baba, thirikari itũ ĩrĩ na mathĩna. Nĩ twagũthaitha Ngai wa arĩa marĩ muoyo, mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ mũthenya wa gũgũkaĩra. Ithe witũ nĩ wa gũgũthaitha nĩgetha ũhonie bũrũri witũ, ũhonie mathĩna marĩa twĩ namo, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Thengiũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩtĩkĩrĩte tũkinyithie makinya maitũ tĩĩri-inĩ ũyũ wa Nyeri Baba. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia tĩĩri ũyũ tũrangĩte nĩguo ũthiĩte kinya Meru, ũgathiĩ kinya Mombatha, ũgathiĩ kinya Busia, ũgathiĩ kona ciothe cia thĩ. Ngai wa muoyo twakũhoya, tĩĩri ũyũ angĩkorwo wanaria kĩrumi, tĩĩri ũyũ angĩkorwo wana tũrega, mũthenya wa ũmũthĩ twawarĩria na ndungata ciaku na andũ aya othe marũrũnganĩte haha atĩ tĩĩri ũyũ Mwathani rĩu nĩ ũgũtwĩtĩkĩra. Rĩu tĩĩri ũyũ Baba ndũkwaria kĩrumi, ndũkwaria mathĩna, ndũkwaria mĩrimũ. Rĩu ndungata ciaku twoya moko na igũrũ, waiga bũrũri witũ ũhone thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Naigua Ngai akĩenda ithuĩ ithuothe tũturie maru, turiai maru, kwĩna ũndũ Ngai arenda kwĩyonania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We Ngai wa arĩa marĩ muoyo, waigire andũ aku Ngai mangĩkona mehia mao na matuĩke kwĩnyihia na matuĩke gwathĩka, nĩ ũkahonia bũrũri wao, nĩ ũkanina kĩng'ũki. Twaturia maru maitũ barabara-inĩ tũgĩgũthaitha Jehova, tondũ bũrũri witũ Ngai nĩ kũgĩte na kĩng'ũki kĩrĩa gĩtũmĩte andũ matukanĩrwo kĩmeciria, tũrokanĩra mũndũ na mũrũ wa ithe. Jehova nĩ twagũthaitha tũturĩtie maru maitũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twagũkaĩra, nĩ twagũkaĩra. Twoya moko na igũrũ, twoya moko na igũrũ, twagũthaitha Jehova wetĩkĩra gũtũigua nĩ tondũ we wĩ mwega. Rĩu tũkiuma itĩna rĩrĩ tũthiĩ kĩwanja-inĩ gĩa Kamũkũnji, tũkore arĩa angĩ makinyĩte. Nĩ tũĩ wega waku nĩ ũkuonekana nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe Ngai rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen. Mwathani arogocwo. Tũgeithanie ũguo korwo nĩ mũratũigua. Bwana asifiwe. Andũ aitũ a stage rĩu twaria thayũ, twaria thayũ stage ĩno, twaria kĩrathimo kĩa Ngai ũkiumagara na mũgĩcoka. Wega wa Ngai ũtwaranaga na inyuĩ. Nyendo ciothe iria mbagio haha stage ĩno ya Nyeri, tondũ nĩ kũhandi quarter cia Central Province, twarekereria kĩrathimo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu mahoya maya tũrenda kũmũnyita ũgeni ithuothe, tondũ tũrenda tũima haha tũingĩre gũkũ Kamũkũnji, na nĩ twĩtĩte atungatĩri, mabishopu ona atongoria a bũrũri ũyũ
ateti aitũ othe mekuo ona rigiji arĩ o kũu na ũngĩgĩthiĩ kũu tũhoe Ngai ithuothe-rĩ nĩ tũtirenda Ngai ithuothe ũguo twauma haha no tũmũthaithe mũtume thutha tũtwarane na nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai rĩu tũkũhe njĩra haha nĩgetha ũkamba mũrũgamia ũguo ngari ĩrĩa ĩroya yambe ĩrũmĩrĩre ĩno ya borithi koguo andũ mũtũhe njĩra hanini ngari ĩyo ĩroya nĩyũke haha nĩgetha na ithuĩ tũthiĩ tũmĩrũmĩre o ta ũrĩa tuoka githĩ tiguo haya rekai ngari ĩra nĩkũhingũra
muthenya munene harĩ bũrũri witũ, muthenya munene harĩ kanitha witũ, kanitha wa Mwathani, muthenya munene wa kũhonokia ciana citũ, wa kũhonokia athuri aitũ, wa kũhonokia atumia aitũ, na ũndũ ũcio ũrĩgacĩra nĩ tondũ waku nani. Ũguo mwĩtĩkĩre tũnyitanĩre wega mahoya-inĩ, ngoro yaku nĩ meciria maku ikorwo mahoya-inĩ, ikorwo ũhoro-inĩ wa gũthaitha Ngai, na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Maandĩko moigaga Ayahudi makĩhumba makonia na magĩcoka makĩitĩrĩria mũhu, makĩrĩrĩra Ngai wao ihinda rĩa thikũ ithatũ, na tondũ matuĩrĩirwo kũninwo, Ngai akĩgarũrania gũthira kwao, akĩmandĩkĩra gũtũũra. Na ũyũ nĩ mũthenya witũ wa Ngai gũtwandĩkĩra gũtũũra, ũyũ nĩ mũthenya witũ wa Ngai gũtwandĩkĩra mĩciĩ itũ ĩtũũre, ũyũ nĩ mũthenya mũnene ũrĩa Ngai witũ ekwandĩka anake aitũ matũũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke mabe moke makinye nginya haha, moke mebangĩte nginya haha ũguo, reke moke biũ tondũ nĩo mena bendera. Aya mũtungatĩri Reverend Maina, inyuĩ mũratuĩka no mwambate igũrũ. Reverend Maina wa OTC, ambata haha igũrũ, ambata haha igũrũ onayo. Na nĩhĩragio ũguo, nĩhĩragio ũguo, nĩhĩragio kĩũndũ ũguo, ũguo kanitha Asante. Kama kuna mtu ameketi, tafadhali naomba tusimame. Kama kuna mtu ambaye ameketi, ningeomba asimame, sababu naomba kila mtu asimame ndio tupate wimbo wa taifa na mambo itaendelea sawa sawa. Excellency Mwathani arogocwo, ona ndikũrorete na kũu ndĩrerwo atĩ nĩ wega gũkĩorogame haha. Rekei tũhũrĩre ũmũthĩ ekathĩ-inĩ ya ũtungatĩri, ũmũthĩ ekathĩ-inĩ ya ũtungatĩri, ũguo ngũmwĩta Pastor Dorcas, manyitanĩre bendera ĩyo wega na Reverend Maina wa OTC, tondũ ithuĩ wa gũtĩora gĩbatiĩ gũtĩo, ithuĩ wa gũtĩora gĩbatiĩ gũtĩo. Hena ngathĩ igĩrĩ, hena ngathĩ ya mũtongoria na hena ngathĩ ya mũtungatĩri. Ũguo arũgamĩrĩire ũtongoria na akarũgamĩrĩra kanitha wa Mwathani. Ugai Ngai arotĩo, ugai Ngai arotĩo. Rekei tũgĩe na rwĩmbo rwa taifa, o mũndũ nĩ arũgame na arũgame wega. Nginya acio maratembea sasa, naomba tusimame tupate wimbo wa taifa. Uguo ngwenda tũgĩe na mũndũ ũmwe haha ndundu-inĩ ya thĩnjĩri Ngai. Ndĩrenda ũmwe wakwa gũtũinĩra rwĩmbo rũmwe wa mahoya, nĩgetha Reverend oke ahoe. Archbishop watuĩka nĩwe ũkũinithia rwĩmbo rũrũ, na rwĩmbo rũrũ nĩ rũrĩa rwĩtagwo, no ũkorwo ndũkũrũmenya, no ũtwarane naruo wega biũ, tondũ rwĩtagwo Ngai wa Ibrahimu ngũgũthaithĩra o mũthabibũ ũrĩa wahandire, tondũ thũ ciothe cioete mathanwa na hiũ iteme honge na ciũnũre magoko maguo. Na ũmũthĩ tũratangatha tũtikũnũrwo, Ngai emeni. Ũmũthĩ tũratangatha tũtikũrengwo honge citũ, Ngai emeni. Ũguo tũkĩina rwĩmbo rũu ngoro-inĩ yaku thĩinĩ rũkorwo rũkĩina, nĩguo-ĩ, na Ngai wa muoyo nĩekũmũrathima. Acio mena mic mwĩtĩkĩre kũ back Archbishop.
Gari wa ibura humo gaidera. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesalimia kanisa katika jina la Yesu.